Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Mathare North kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruaraka. Thabarĩ itũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gũcerera thukuru ũyũ wa mũthingi wa Mathare North, ũrĩa noguo tu thukuru wa mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na ũrĩ na arutwo 1200. Ũkĩũrora na nja nĩ gĩkombe gĩtheru, no thĩinĩ nĩkuo ndeto ĩkirĩte. Ihũba cia gĩko, maĩ ma gĩko maratherera hamwe na gĩko kĩrĩ na magigi nĩcio iragũtũnga rĩrĩa waingĩra thukuru ũyũ. Kũrĩ thukuru o wothe no nginyagia ũkorwo na kĩharo gĩa ciana gũthakĩra, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa bata mũno harĩ mũrutwo thutha wa gũkorwo kĩrathi kwa ihinda. Na ũndũ wĩ kĩeha nĩ atĩ ciana cia thukuru ũyũ gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩao kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthakĩra na rĩu gĩtirĩ na ngũrani na kĩara gĩa gĩko kĩa Dandora. Ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arimũ na arutwo a thukuru ũyũ, na ũndũ ũrĩa arimũ marigagwo ona magĩthomithia ciana ciĩgiĩ ũtheru mangĩmahe ngerekano ĩrĩkũ, nĩ amu maitho-inĩ mao ũyũ nĩguo ũtheru ũrĩa ũmakũrĩire maitho na ũgwati wa mĩrimũ. Miili ya wale watoto ambayo hawajasaliwa imekuwa dumped ndani ya shule. Gĩko gĩkĩ ti gĩa thukuru ĩndĩ kĩrehagwo nĩ andũ arĩa monganagia takataka mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩriganĩtie na thukuru ũyũ na nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia naihenya macũngĩrĩrio gĩgaitwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũyũ. Na wakati wa devolved government vile vile tumejaribu kuongea na officials wa CDF wache watujengee. Tumeambiwa tuandike proposals ambapo tumeandika tumewapatia. CDF office iko very much aware mambo ya hii seng'enge ya kwamba hatuna perimeter wall fence. Na tũrĩ o gũkũ tũkona gĩkundi gĩkĩ nakĩo gĩũkaga kwĩguna na gĩko gĩkĩ magĩetha o kĩndũ mangĩona gĩa kũmateithia, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ciana na arimũ, amu gũkũ nokuo ciana ingĩambia kwenderio indo ta ndawa cia kũrebia kana kũiga mũtũrĩre wa mũrutwo wa mũirĩtu na arimũ atumia ũgwati-inĩ. Andũ tũtarerewa amwe mahana gũkorwo marĩ thugs kana akorwo ũguo, na tukona nĩ marenda gũkorwo magĩthĩnia ciana citũ cia airĩtu. Wengi wao wako na nia mbaya, wengi wao ni wale ambayo wanakuja kuuzia watoto madawa za kulevya. Wengi wao kwa vile hakuna seng'enge, kazi yao ni kuja kupata nafasi mzuri mahali pa wanatumia madawa za kulevya. Na to ũguo tu, arimũ nĩ makoragwo ũgwati-inĩ nĩ gũkorwo nĩ mokaga kũiywo marĩ irathi nĩ andũ marĩ na matharaita, nĩ gũkorwo thukuru ũyũ ti mũirigĩre na mũndũ no aingĩrĩre o handũ o hothe. Rĩu rĩrĩa akuhĩrĩirie ndiarĩ na wĩki tiga gũturia tu. Ngĩturia, na rĩrĩa mũndũ ũcio akuhĩrĩirie kĩrĩa oire kĩarĩ metha-inĩ nĩ bag na akĩũra nayo. Ngĩreka akinye mũrango-inĩ, ngĩcoka ngĩraise alarm, ciana ikĩmũbuata, all the classes magĩmũteng'eria na teachers arĩa marĩ irathi icio ingĩ twarigainie, tũkĩmũteng'eria tũmũroretie estate, no ndahotire gũkorwo, ndahotire kũra tondũ ciana ciarĩ nĩ cingĩamũnyitire. Ona thengia wa thukuru ũyũ gũkorwo na mũtaratara wa kũhe ciana irio, rĩmwe nĩ ciagaga mũcamo kũrũmĩrĩra kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumanaga na kĩara gĩkĩ. Kwaga rũthingo thukuru-inĩ ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũkũrĩire arutwo a thukuru ũyũ maitho, na angĩkorwo ũndũ wa naihenya ndũgwĩkwo mĩtũrĩre ya ciana ici ĩrĩ hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Mathare North, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.